Naguo gukinye ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, onjoria na endia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo me maitho igũrũ gũtega na kũgucĩrĩria customer aingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Andũ aingĩ nao makoya mweke wao o gatene makĩgũra indo cia gũkenia famĩlĩ na arata ao. Gũkũ Nairobi, biacara nyingĩ gatagata-inĩ ga taũni cia Sheba, nyingĩ ciacio citangathĩte imwe cia discount iria magũkorwo makĩhe customer ciao. Nĩtũtũnganire na amwe a onjoria ya taũni-inĩ magĩtarĩria ũrĩa kĩmera gĩkĩ gĩa thigũkũ gĩtariĩ makĩria mwaka-inĩ ũyũ wa ũteti mũingĩ. Nĩtũrona at least rĩu kwĩna maũndũ ma customer nĩ maranjia gwĩka atĩa. No still gũtirĩ kũrahingũka biũ ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kũhingũka. The past few weeks have seen the rise of business as compared to the previous months with all the tension from the elections. Currently we are having a lot of walk-ins as compared to the other months. Thoko-inĩ nene ya Gĩkomba, biacara nyingĩ nĩ icokereirie na onjoria makongerera thitoko marĩ na itanya thigũkũ ĩno ya kũmahũra njeki kĩmũhuko. Kuma mũthene ehĩtithio the following day biacara nĩ yanjirie kũka igũrũ na tũkĩona change. Na nĩtwetereire gũcokererie although bado ĩrĩ thĩ na nĩ festive season twĩ mweri wa 11. Ingiuga andũ matige kũgũra heho ũguo mũno magagĩkinya thoko tondũ at least nĩ twakĩhĩtithĩirio mũnene witũ. Thaa ici nĩ kwega at least tondũ andũ nĩ maroka onokorwo matigiũkĩte ũguo mũno rĩ at least nĩ tũrona change. Thima ingĩ ao kuga biacara ndĩkoretwo ta ũrĩa mangiuga mĩaka-inĩ ĩngĩ yatariĩ nĩ matũgĩirio ũhoreru ũrĩa wĩkuo na makauga mena mwĩhoko mũnene gũkorwo magĩthondeka faida mawĩra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Kamuri.